Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na kiugo kĩa Ngai, tũkoretwo tũkĩrora ũrutani wa ũrĩa Ngai ahotanaga mbara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ Jehova nĩwe bendera itũ ya ũhotani. Jehova Nisi rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩahũthĩrirwo nĩ Musa rĩrĩa onire Ngai arũĩrĩra Aisiraeli me werũ-inĩ makiuma Misiri. Musa ngwĩciria nĩ ahahũkire na akĩmakio nĩ wĩhokeku wa Ngai rĩrĩa onire andũ marĩ ngombo, andũ matũrĩte ũkombo-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 400, eh? Na gũtirĩ kũndũ marutĩtwo ũrĩa mũndũ angĩoya rũhiũ kana ũrĩa mũndũ angĩrũa na Ngai. Rĩrĩa na rĩrĩa maatakirwo kana rĩrĩa mokĩrĩirwo nĩ thũ ciao marĩ werũ-inĩ, marĩ anogu, morĩtwo nĩ hinya, ĩĩ, makĩhĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno ma thabarĩ ĩrĩa marĩ, Ngai akĩra Musa, "Rũgama handũ karĩma-inĩ. We nĩ ndĩramenya wĩ mũrũi, nĩ warũaga wĩ Misiri, no ĩno ndũkũrũa. Rĩu ndĩrenda gũkuonia formula ĩngĩ. Oya moko maku na igũrũ." Akĩra Musa, "Oya moko maku na igũrũ, ũreke mũnini waku wetagwo Joshua arũe, arũe ũrĩa oĩ, ũrĩa angĩhota. Nĩ arũe ũrĩa wothe angĩhota me hamwe na arũme a Isiraeli." Na maandĩko makaiga atĩ rĩrĩa moko ma Musa makoragwo marĩ igũrũ, Ngai akahotanĩra andũ aya, no anoga maiga thĩ makahotwo. Ngai akĩruta Musa lesson ya ma na ya magegania atĩ ũhotani wa mũtũrĩre ndumanaga na ũrĩa ũĩ kũrũa, ndumanaga na ũrĩa wanarutwo ĩ na ũrĩa ũkĩrĩ njorua. Ũhotani wa mũtũrĩre umanaga na kũrĩ Ngai. Na Musa, nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ wendo wa Ngai, agĩaka kĩgongona agĩgĩta Jehova Nisi, akiuga, "Jehova nĩwe bendera yakwa ya ũhotani." Akiuga atĩ niĩ ndambararirie moko na igũrũ na Ngai agĩtũhotanĩra. Na reke ngwĩre, okorwo nĩ kũrĩ lesson twagĩrĩirwo nĩ kũrani thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ atĩ ũhotani wa ma ndumanaga na kũgeria gwitũ, umanaga na kũrĩ Ngai, ndumanaga na ũrĩa twĩharĩrĩirie kana experience iria tũrĩ nacio. Ũhotani wa ma umaga kũrĩ Ngai, na nĩ tũronire ũguo mũthenya wa ira tũrona Koherethu kana ibuku rĩa Mũhunjia rĩgĩtwĩra atĩ mbara ndĩhotanagwo nĩ arĩa karaũ, ona ihenya ti arĩa ateng'eri mũno mahotanaga, no Ngai nĩwe ũheanaga mĩeke. Na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũteithagia rĩrĩa twakora moritũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩrĩa tuokĩrĩrwo, rĩrĩa twagĩa na maũndũ tũrarigwo tũgwĩka atĩa, tũkoya moko maitũ na igũrũ ta Musa, tũkahoya Ngai, nake Ngai agatuĩka wa gũtũhotanĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa tũngĩthirima mũtino, reke hũthĩre kiugo kĩu, tũngĩtĩki presence ya Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ for granted, ĩ kana twage kuona Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ methirimire mũtigo mũtino ta ũcio metagwo ciana cia Isiraeli. Rĩrĩa maumaga Misiri marĩ werũ-inĩ, Ngai nĩ amerire, "Rĩu kahinda nĩ gaka, nĩ ndĩrenda kũ unpack surprise ĩrĩa ndũraga ndĩmũigĩire. Nĩ kũrĩ kũndũ nderĩire Ibrahimu na ngĩrĩra Isaka na ngĩra Jakubu bũrũri wa kĩĩranĩro. Rĩu kahinda nĩ gaka, ndĩrenda gũgũtũma, ndĩrenda mũtũme andũ mathiĩ makone that surprise." Ndiũ kana wanakinya handũ ũtũra ũigĩte kĩndũ nĩgetha surprise mũndũ, rĩu mũthenya wa kũmuonia surprise ũyũ nĩ wakinya. Ngai akĩra Musa, "Etha andũ 12, o mũndũ kuma mũhĩrĩga ũmwe, mathiĩ mone the surprise, bũrũri ũrĩa ũkoragwo na iria na ũkĩ, bũrũri wa kĩĩranĩro, mone bũrũri mwega ũrĩa nderĩire maithe manyu." Na Musa, ngwĩciria with a lot of excitement, agĩgĩetha andũ na akĩmatũma. No unfortunately andũ aya matiathire kũrora kĩrĩa merĩtwo mathiĩ marore, marorire kĩrĩa mendaga kwĩrorera. Unfortunately, handũ ha kuona bũrũri mwega mũno, ĩ wĩ iria na ũkĩ, bũrũri mũthaka wĩ irĩma na njũĩ, bũrũri mũthaka mũno, unfortunately marorire maũndũ marĩa Ngai atemerĩte marũe mamarore. Mambire kuona andũ aikaria kũu mahana atĩa, makĩona nĩ andũ mena hinya, ĩ na makĩona mahana marimũ. Ĩ, kwanja rĩu megerekania nao monaga mahana ndahi to ũguo. Makĩrora matũra mao, makĩona, "Haiya, tũtirĩ tuona matũra ta maya ona Misiri, ndigũcera tuonete matũra ta maya, matũra maithĩrĩirio na thingo ndaya." Makĩrora kũndũ kũu, makĩona, ĩ kũndũ kũu rĩ nĩ bũrũri mwega, kwanja kinya nĩ makuĩte matunda. No handũ ha kuona bũrũri mwega monire marimũ. Handũ ha kuona bũrũri ũrĩa waheaga marimũ macio gĩa kũrĩa, monire marimũ. Nĩ maita maigana Ngai atũrehagĩra kĩndũ agĩcira nĩ surprise thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no handũ ha tuone kĩrathimo tũrona the negatives in it. Ngai agatũhe mũgũnda, agatwĩra gũkũ nĩkuo na nĩkuo ndĩrenda kũmũhe, no ithuĩ tũrarora gĩthaka kĩrĩa tũgũtũgũta na wĩra ũrĩa tũkũruta, tũkaga gĩkeno. Na maita maingĩ Ngai agakũrathima na kĩndũ, handũ ha kuona wega wa kĩrathimo kũu kĩu, ũkanjia kuona wĩra, ũkanjia kuona thithino na mĩnoga. Ngai agakũhe kĩrathimo, ũkaga kuona kĩrathimo thĩinĩ wa ũndũ ũcio, ũkona maũndũ marĩa Ngai atakwĩrĩte wone. Makĩaga kuona Ngai gatagatĩ-inĩ kao. Ngai agakũhe mũthuri kana agakũhe mũtumia, handũ ha kũmenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amahe mũthuri kana mũtumia, ũranjia kũrora the weaknesses, ũranjia kũrora the mistakes, ũranjia kũrora maũru ma mũndũ ũcio, handũ ha kũrora njata iria Ngai akũhete thĩinĩ wa ũtukũ waku. Ĩno ci enjoy, ũthiage for a night waku ũkĩroraga njata, ũkĩroraga mweri, we no kũrora nduma, ũkĩiguaga guoya, handũ ha kũrora the positives iria Ngai akũhete thĩinĩ wa situation yaku. We ũtũraga ũroraga the negative, ũgatake the presence ya Ngai thĩinĩ waku for granted. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ndari, na norĩo rĩtagwo Numbers 13, Karebu arageria kũũmĩrĩria andũ aya kuma mũraini wa 30, akamera atĩrĩrĩ, nake Karebu agĩkĩra andũ acio hau mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwambata tũthiĩ twĩnyitĩre bũrũri ũcio, nĩ ũndũ no tũhote gwĩka ũguo. No andũ arĩa mambatĩte nake makiuga, tũtingĩtharĩkĩra andũ acio, marĩ na hinya gũtũkĩra. Nao makĩhunjia ũhoro mũru kũrĩ andũ a Isiraeli ũkoniĩ bũrũri ũcio mathiganĩte, makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũrathiganire nĩ bũrũri ũgũtambura, andũ arĩa matũraga kuo ũkamanina biũ, andũ arĩa othe tuonire kuo nĩ anene mũno. Ũrarora mathĩna handũ ha kuona kĩrathimo kĩa bũrũri ũrĩa Ngai akũhete. Makiona presence ya Ngai gatagatĩ kao tarĩ nothing, kana makĩimĩkwĩte to nothing. Ngai ũrĩa watemire njĩra Iria Itune, nothing. Ngai ũrĩa wahũrire Amisiri na mahũra 10 na akĩgitĩra ciana cia Isiraeli, nothing. Ngai ũrĩa weyo na kũhotanĩra rĩrĩa warĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa wahoyaga wĩ student, rĩrĩa mwahoyaga mwĩna your mom na your dad na mũkona akĩmũhotanĩra, ũmũthĩ ũyũ wabaci gathĩna kana wabaci mathĩna fulani, ũkamũtua nothing. Magĩtua presence ya Ngai gatagatĩ kao for nothing. Ngai ũrĩa monete akĩmarũĩrĩra, Ngai ũrĩa monete akĩmagitĩra, Ngai ũrĩa monete akĩmasupply, mekĩrire equals, makiuga nothing, tũtingĩhota. Nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩte ũgai Ngai akũigĩire, tondũ handũ ha kuona wega thĩinĩ wa ũgai ũcio ũrona nathi, na handũ ha kuona wega wa Ngai thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa relationship yaku, thĩinĩ wa bũrũri waku, we ũrona nothing. Maũndũ mothe wonaga nothing. No wĩthirimo, no wĩthirime mũtino ũngĩaga gũ take presence ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku seriously, na harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona wĩhokeku wa Ngai, ũkona nathi. Ngai angĩrotũteithia nĩ tũririkane atĩ gatagatĩ gaitũ nĩ Jehova Nisi, Ngai wa ũhotani witũ, na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũ take for nothing. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kuona ta atarĩ wa bata. Mathĩna marĩa mothe tũngĩhĩtũkĩra, mbara iria ciothe tũngĩrũa, arũaga hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoya ũtuohere nĩ ũndũ wa mahinda maingĩ twanacemania na mathĩna, Mwathani, tũkaigua guoya na tũkaakti ta ciana cia ngũriai, tũkaakti ta tũtarĩ na mũteithia. Na hau kabere twanakũrũĩrĩra na ũgatũteithia, Mwathani. Twanakorwo twĩna mathĩna, tũgakũhoya na ũgatũhatũra, tũkarwara na ũgatũhonia, Mwathani. Na rĩmwe twabeci mathĩna, handũ ha kuona wĩhokeku waku, nĩ kũigua tũiguaga guoya, ona tũkambĩrĩria kũrĩra, Mwathani, tũgagũtua nathi. No hoere my brother na my sister, no ndage no njage kũmenya ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no no ũhingũre maitho mao ma kĩroho na mone wĩhokeku waku ũrĩ hamwe nao, mone Ngai ũrĩa ũmahotanagĩra na ũkamahe ũhotani, moe Ngai mone Ngai ũngĩmarũĩrĩra na arũĩrĩre ciana ciao, kĩrĩa kĩramarĩria na gĩkamagagia mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, na rĩkorwo wahingũra maitho mao makuone na mone ũkĩmahotanĩra. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria, ona nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtũrũithia. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia, Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Karathi Halon, thengio nĩ message yaku. Ngai agwĩke wega. Mwena Samian Lugai na thengio mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Nĩ ndĩmwendete. Tũtigatĩki presence ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ for nothing. Tũmenye nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na agatũhotanĩra. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge. Asanteni sana, rathimwo-inĩ Ngai.